perfectionist ndariga kumenya atiriri kuga perfectionist ni kuga atia na ningi hitare ngidagi kura ndambia gwika research ngimenya atiriri hitare ngi gutuka perfectionist ni kuga atia ni kuri andu makoragwo hitare ngi mendaga tundu twao na mutaratara na tutikahitani orona ki akorwo ni ndwara cithondekwo muthemba muna akorwo ni gakuo gwikira na mibango ya muturire ikorwo irathie muthemba muna ithio na tutikahitani akorwo hitare ngi ni kindu nginya kwarorire tondu ni riganirwo ati he handu ategukunjite kana gutamburukio riri wega no akinye thoko acoke nigetha gatamburukio riri iyo ru ni tureta OCD kana hitare ngi ikare arenda gwika kaundu yani expertly gukira githimi riu ucio niguo turenda kurora muthenya wa umuthi nire hihi tare ngi behavior mundu yumaga gutuika perfectionist agakinya gukorwo ati ena murimo atiru ucio ni twikire murimo wa OCD na nikio twina atha haha nigetha tutaurire makiria karibu asante sana tusalimie Muriega Turiega yes duko jetagwo Atha Gicuru de mutarani yes gorago goko Nairobi no wira turaruta wa mental health ina kwareria andu niguo na riria gwakinya ni kuheo dawa no tukimaheaga koguo ucio niguo wira turutaga goko Nairobi kuma kambuni etagwo Sereni Minds Wellness good wira witu njiraga mwiroreri ukoragwo 24 hours ni rimwe na njikaraga ngarota na show yakwa ngarota hitare ngiri mwejereirwo ndio kana hitare ngi ni OCD turi aririo horo wa OCD rimwe hitare ngi ngarota hitare ngi tuthiete wega riria ringi tare ngi ni ngurota hari kaundu ndoka kana hitare ngi rimwe ngeriti ngona ai agadineka kaundu kana ai kana ni ngi rimwe ni ngurota hau ni tukire wega makiria you know and so yani ndageria kwira mwiroreri wira uyu witu tutikoragwo ati oriria tuna thinashara ugukuaga nginya mind it's the whole I don't know how to call it ni passion yo kana ni passion no ni thiega korwo na overload ni turiaria horo cio yes okay na effect yayo yes aya but on the other hand ndungikara tukiuiciria tondu ningi ndungiuka hati mari na ndagitari ati ni hindi wakinya niguo meciria makume kuruta wira so haya na riu we OCD twatura ni obsessive compulsive disorder na nigetha hitari gituwerewe no nyende twambiririe haria ha ku define riri turi andu mithemba igana in terms of a perfectionist haya ni kuri ungi nake hitari types of people nigetha to understand retroga OCD turuga atia yani muthemba wa mundu na muhianire wake nigetha mwiroreri tha ici twataruriro ni kuhota kwimenya atiri muthemba wako ni type A personality ni type B de mundu muthemba uriku nikinjikaga maundu mahana o hitari ngi ni tondu wa mumbire wako nigetha wakinya hatiri kurwarari ni tukumenya na njira ya gutaura makiria type of personalities personalities ni uria mundu ekuaga kana uria mundu akoragwo na ni kaundu gakuna muno no ugacenjie no ukamodify no tugaga uguo niguo uri na niguo muturira waku ukihana goshi define na types cietagwo ya beret gumita choleric ni andu aria makoragwo mendete utongoria muno marenda kuheo tucheo ni arenda gutega chairman wa kahwa chairman wa difu wa munada na ndo ciothe acio ni ukoraga me haria mbere bio na mangiurio fiu kana ni makwenda gukorwo kiongozi matikoragwo na thina nginya no ahure tongoria mari ho nigetha heo giti exactly oni shared ni chairman wa indo fulani riu andu tacio ri ni mendete muno tongoria na matikoragwo na tugaga matire ngoro ya andu muno o mendaga kuona wira ukirutika project ikiendelea na wira ukirutika kumania na gukorwo choleric ri ni tukoragwo na personality ngitumitaga melancholic nao aya ni andu yes ni mendete tumitaratara fulani na ngwiciria hau ni hori wa boy waugo horo wa perfectionist andu aya magwitwo melancholics le wanisorora tha cigana orori tuikararia haha ni ngororete muno ngona hena tundu tatu kutatariria ndimenye taru kuma nyingirire ri ndirona muno ni urenda kumenya uria mikarire kauthio kahana atia ugikona mundu urenda tundu mitaratara fulani kaundu gathi uria arenda na ndarenda kaume kaumeja kana kage kaundu fulani ucio ni melancholic I love things moving exactly ni mendete makao key to details na andu kiria aingi accountants aingi makoragwo hau taru accountant ni akuragia ciringi igire cithire ku
Tondũ nĩ key to details mũno. Hau nĩ ho rĩu andũ mena perfectionism. And they're good with finances. Exactly, they're very good with finances. Nĩ andũ a mũtaratara mũno mũno mũno. Nĩ ega mũno. Angĩciathĩkĩte angĩta nawe reke ũkinye hake nĩ ekũmenya niĩ. To sanguine rĩ, sanguine nĩ mũthemba wa gatatũ. Sanguine nake nĩ andũ arĩa makoragwo twĩtaga to parrots. Gĩka nĩko kanyoni karĩa karia mũno kana getagwo atĩa? Karĩa kanegeni. Nĩ kaparot. Kanegeni biũ. To parrot ti tu andũ makiugaga gũkũ extroverts. Nĩ andũ aria mũno mũno mũno. Aya tugaga ona mangĩingĩra handũ makore andũ nĩ marakuĩrĩirwo rĩ, mũtiriaga gũtheka. No mũtheke mathiko. Tondũ nĩ kamũndũ kararia mũno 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 na nĩ karamũkenia. Rĩu andũ ta acio nĩ ũkoraga nĩ marerutĩra mũno. No kũhoithia. Yenda koragwo na thoni ya kwĩka atĩa? Kumĩra harĩa mbere. No kũinithia nĩwe wa mbere kumĩra. Acio nĩo metagwo sanguines. No thĩna wa sanguines mũnene mũno nĩ atĩ nĩ magaga calculations. Ye no arĩe fair. Athiĩ dance. Nĩ agũkorwo ndarĩ na mũtu no nĩ arenda gũthiĩ ikeno. Ũcio nĩ sanguine. Mekaga ũguo mũkarĩhwo thikũ ĩmwe. Yes. Then by tareke 15 nĩ marakũhoya. Exactly. No magĩthiĩ handũ mathia haha rĩ ndũrarĩho. Ndũrarĩho. Acio nĩo dance parties. They love life. They love life. Their life is. Yes. Okay. Yes. Wa mũico tũkũmwĩta mũndũ gwĩtwo phlegmatic. Phlegmatic. Yeah. Phlegmatic nake nĩ kamũndũ kahoreri. Ndendete maũndũ maingĩ. Taniĩ. Wambui ndigũona ta phlegmatic nĩ andũ ahoi, rĩu acio nĩ andũ ahoi mũno. Angĩigua kwĩna thĩna handũ, acio nĩ intercessors. Nĩ mwa mbere akoragwo akĩũria tu tũgwĩka atĩa. Nĩ makuaga maũndũ mũno ma andũ. Nĩ ngũkĩhoya no ta rĩu kĩndũ kĩnditũhagĩra niĩ fasting nditũhagĩra ndotaga nĩ nemaga. Rĩu phlegmatic nĩ gũkora nĩ arakũkuĩra nginya mũrigo. Nĩ wamũhoya ciringi 10 ma nocio uma nacio no nĩ araigua bata wa gũkũnengera. Rĩu nĩ makoragwo marĩ andũ very calm na ti andũ aria mũno. Na ti andũ me arata aingĩ mũno nginya kambuni-inĩ. Nĩ andũ mehoreragĩra mũno matirĩ maũndũ na andũ. Ona ndũkanaigua akĩgwetwo handũ atĩ nĩ ekĩte kana ndaneka. No maũndũ make nĩ iguaga andũ makiuga na Wambui nĩ amwenda andũ. Wambui ona ũngĩmwĩra kaũndũ nĩ agũgũkuĩra mũtharaba ũcio. Acio nĩo phlegmatics. Hakoya. Thikũ ta 10. Haya, basi tũkĩrora rĩrĩ ndagĩtarĩ. So when you're talking about OCD, tũraria ũhoro wake. Na no hitarĩngĩ personalities mũndũ akoragwo hana atĩa nĩgetha gũtuĩke nĩ atuĩka ena obsessive compulsive disorder. Tageria gũtaũra na Gĩkũyũ obsessive. Ũguo eretwo obsessive compulsive disorder. Nĩ ũgekora wĩna tũmeciria tũingĩ mũno tũroka thĩinĩ wa hakiri ciaku kaũndũ gatarathiĩ kaũndũ karoka gagecokera na nĩ kaũndũ kecokerete thikũ nyingĩ ti kaũndũ ka mũthenya ũmwe. And then haha retwo compulsive compulsive nĩ ũgakorwo na compulsions nĩ kaũndũ karagũtindĩkĩrĩria mũno urges gagagũtindĩka wĩke kaũndũ fulani. For example no wĩcirie atĩrĩrĩ na kũndũ gũkũ gwakwa ti gũtheru nĩ kwagĩrĩirwo gũthere. Ũgakora mũndũ ũcio tondũ kau nĩ ka thought kamwĩra atĩrĩrĩ ti gũtheru. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩndũ agwĩka rĩ nĩ atĩ akwambĩrĩria kũhata gũbanga indo ciothe. Harĩa angĩ meciragia atĩrĩrĩ na ngwĩciria ndĩrarwara ndirenda kũrwara kana mĩrimũ mĩingĩ yũkaga nĩ ũndũ wa andũ gwĩka atĩa gũthambia moko, which is true. No ũgakora meciria maya nĩ maingĩhire mũno nginya atĩ kũgeithia ndagĩka ĩngĩ ateng'eraga maĩ nĩ agethamba. No ethambe na acokere maita maingĩ mũno mũthenya ũtanagĩka atĩa ũtanatuka. Koguo ũkoragwo nĩ meciria marĩa mũndũ enamo na nĩ maingĩ na nĩ maramũkĩra mũno na agacoka agakorwo compelled. Agakorwo atindĩkĩtwo mũno eke tondũ fulani repetitive behaviors. Na tondũ tũtũ areka rĩ tũkoragwo twa kũ relieve thoughts iria. Tondũ thoughts ici ciũkaga cigakana ta iramũteca mũno. Angĩaga gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka rĩ akaigua ndarĩ na thayũ. Koguo mũndũ eciria ũhoro wa kũrwara thayũ wake ũriũka ethamba mau moko nĩguo akũmenya atĩrĩ na rĩu ndethamba ndaiganĩra rĩu ndigwĩka atĩa ndingĩrwara. Kana nyũmba ĩno yuma na gĩko rĩu nĩndamĩtheria nĩndabanga kila kĩndũ rĩu nĩ kwega. Thayũ wake ũriũka aiganĩra gwĩka kaũndũ karĩa gwĩka atĩa hakiri ciake cigwĩciragia.
haya riu for example riu ni hatuge draw a line between perfectionists and andu mena OCD. OCD na perfectionists cinaga thin line citiganite muno no thĩinĩ wa perfectionist rĩ, perfectionist nĩ mũndũ ũgwĩciria nĩ mũndũ ũrenda maũndũ mathiĩ na mũtaratara fulani ye no kwenda arenda maũndũ mathiĩ na mũtaratara fulani nĩ maramũgia nĩma no ti atĩ ndagũkorwo na tũndũ tũu twa repetitive behaviors niguo tumenye ino ti perfection ti gũkorwo perfectionist nĩ ũhoro wa OCD rĩ. OCD rĩ wĩthiaga ĩgakorwo no nginya ũrute kaũndũ karĩa compulsions no nginya ciũke atĩ no nginya wĩthambe moko nĩguo wĩke atĩa ũthere. Perfectionist nĩ agwĩciria atĩrĩrĩ, by the way nĩ wega gwĩthamba moko na nĩ ndĩrĩthambaga moko nĩguo ndikarware no na rĩu arĩkaga kaũndũ regulated athiĩ kuma taũni agoka agethamba moko atarĩte agethamba moko ye nĩ kaũndũ arenda gũbuatĩrĩra na mũtaratara fulani. No ũyũ wa obsessive compulsive disorder rĩ tondũ twake nĩ tũracokera mũno atĩ o ndagĩka nĩ arenda gwĩthamba o ndagĩka nĩ arenda gwĩthamba o ndagĩka nĩ arenda gwĩka kaũndũ fulani. Koguo perfectionist nĩ areciria kaũndũ kau na nĩ arenda gwĩka maũndũ na mũtaratara fulani. On the other hand, OCD, obsessive compulsive disorder, nĩ areciria na meciria make nĩ maingĩ mũno na bado tũmaũndũ tũrĩa areka nĩguo relieve na meciria maya rĩ they are very high, the behavior is very high in terms of repetition. Koguo hau noho tũngĩkorwo tũkiuga ka thin line kau tũngĩgacorera tuge ũyũ rĩ nĩ kaũndũ ka perfectionist no ũyũ rĩu nĩ mũrimũ wa obsessive compulsive disorder na nĩ mũrimũ tondũ nĩ tũgũka hau nĩ njũĩ no nĩ ta kĩndũ gĩũkaga na anxiety. Anxiety nĩ kĩguoya fulani o mũndũ nĩ arĩ guoya no rĩu guoya ũyũ ũkaga ũgakĩra kiwango fulani kĩa kawaida ũgakora mũndũ nĩ aretigĩra maũndũ fulani mũno no rĩu zaidi ya guoya ũyũ rĩ akaũrũmĩrĩria na tũmaũndũ fulani tũmĩtugo rĩu. Haya no tuge OCD nĩ mental disorder no tuge nĩ mũrimũ wa hakiri kana nĩ mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ wa meciria no kĩndũ kĩrĩa andũ maugaga nĩ OCD gũkũ nja rĩ ndũkoragwo mũrimũ wa ndũkoragwo the real OCD ĩrĩa maugagĩra kaingĩ mũno maugagĩra kaũndũ ta perfectionist. Andũ nja maugaga atĩ ũhoro wa andũ maugaga nĩ niko na OCD ndĩna ka OCD fulani no ti OCD. OCD nĩ kĩndũ kĩragia mũndũ atĩ scenario yani kaũndũ rĩrĩ ndĩ mũciĩ nĩ ngwerwa gĩko tarau reke nguhe scenario fulani ya rĩrĩ andũ kũhinga mũrango no nĩ kawaida kũigua nĩ hingire mũrango ũkauma nĩ ũkomire ũkauma gĩtanda-inĩ ũgathiĩ ũkarora ũkona na nĩma nĩ hingire mũrango nĩ kaguoya nyuma nako atĩ ndihingĩte mũrango ũgoka na ũkenderea na gũkoma. On the other hand okorwo nĩ OCD no ũcio mũndũ rita rĩmwe na iganĩra atĩ nĩ ahingire mũrango ũyũ wĩna OCD rĩ nĩ agũkorwo na guoya na nĩ agũkorwo na thought kana rĩciria rĩa ndinahinga mũrango nĩ akuma akomete athiĩ arore mũrango wake none nĩ hingire acoka rĩ ningĩ nĩ agũkorwo na rĩcirio rĩrĩa ndĩmwĩre atĩ na nĩma ndũnahinga mũrango na noiguo nĩ agũthiĩte na confirm ningĩ aume na athiĩ confirm none na nĩ hingire acoke oke athiĩ toro nyingĩ okire rĩngĩ athiĩ nyingĩ arore onete rĩrĩ nyingĩ nĩ hingire. Koguo OCD rĩ nĩ atĩ nĩ agũkorwo akĩona nĩma nĩ ũhingĩte nĩma nĩ wĩkire kaũndũ fulani no nĩ ũrenda gũcokera ndũraiganĩra. Rĩu ũyũ nĩ mũrimũ tondũ wa mbere nĩ ũretĩkia mũno tondũ tũtũ tũgwĩtwo irrational thoughts na ndũrehe kwĩĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩma nĩ njĩkire ũndũ fulani. Wethamba guoko rĩa mbere rĩ nĩ wĩtĩkagia atĩrĩrĩ na nĩ ndathera no ũyũ wĩna OCD rĩ nĩ agwĩthamba acoke akinya handũ uge atĩrĩrĩ kana ũguo ndatembea kuma haha nginya harĩa itarĩte rĩ he tũjams twaingĩra nyingĩ ecokere harĩa ethambe nyingĩ kana ona rĩrĩa ũkiugaga reke ngũte mũndũ ona ta okorwo ndĩrarĩa ũgĩka ũguo ũyũ wĩna OCD ndangĩka ũguo no ahure igoti no ahure kana kaũndũ kanini mũno nĩ karatũma kamũgie mũno. Koguo rĩrĩa tugaga atĩ ndĩna OCD rĩ ndĩkoragwo ĩkinyĩte OCD. And sorry to say but marĩgĩtarĩ mũno nĩ mũcukagwo na OCD
so nä tå gå cokia kä wona twacoka thä inä wa gä cunjä gä a kä rä itarä ngä mwä roreri gwä kategori-inä ya andå arä a makoragwo atä you have this OCD å gakorwo atä hä ndä ciothe ng'ombe nä å heire mahuti no å ramä he mahuti maita na itä tondå wambata å geciria na mä ikä rie thara å gacoka kana hihi itarä ngä mwä riko å gakora må tumia nä aracokera tå ndå fulani ona kana må thuri nä rä å ndå å cio twä kaga må rimå å cio nä guo tå rarä rä ria 22488 namba itå ya SMS na hä ndä ä rä a å thiaga thä inä wa å ria ndagä tarä å gatå kora kuo ndå mwä na thä inä wa page cia Shinoro TV oro nacio gatå kora nä tå racokereria ro rä u gä cunjä gä a kerä ndå gathiä haraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wekitire maundu mothe mari urahera ni undu wamo. Welcome back. Nä hä ndä tå rathiä na mbere na gä korwo nä hä ndä wahingå television yaku twä na Arthur nä psychologist na å må thä aratå thomithia å horo igä obsessive compulsive disorder na tå thiä te wega biå aratwä ra atä rä rä gatagatä ka perfectionist andå arä a menda kuona maå ndå magä thiä å guo na må taratara na kana hihi tarä ngä na andå aya angä aya mena OCD mendaga hihi tarä ngä gå cokera kaå ndå nä karamagia kaå ndå gaka gagå gatuä ka må rimå kana gatuä ka atä rä u nä må rimå wa meciria no twä te å ga no tå mä te mental disorder. In fact ni mental disorder tondå ĩgũaga thĩinĩ wa spectrum kana thĩinĩ wa category gwĩtwo anxiety. Anxiety itself nĩ a mental disorder na gũgakorwo kwĩna category nyingĩ mũno. Anxiety nĩ kuga atĩa? Anxiety nĩ mũrimũ wa meciria ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ guoya ũkĩrĩte ikĩro cia mũndũ wa kawaida no ũkarũmĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo irrational thoughts. Ta rĩu guoya ta ta rĩu no wĩtigĩre no ũkorwo nĩ ũretigĩra height ĩgũthiĩ nginya nyũmba cia ngoroba. Tarĩu he mũndũ ugaga ndingĩhaica ngoroba ta ya mũgwanja kana ya 10 tondũ nĩ kũgũa. No ũgakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ti atĩ nĩ arĩa haica ngoroba-inĩ ĩno
no ti atĩ nĩ ĩrĩa yagwa nyũmba ĩyo na ti atĩ nĩ ĩrĩa mbere arĩa haica nyũmba ĩno nona rĩu gakorwo hena kĩguoya fulani agĩa na nĩ excessive ngina gĩgatũma ndagathiĩ wĩra tondũ kũrĩa arutaga wĩra nĩ nyũmba yake ngoroba ya rĩngĩ ya kanana rĩu akauga nyũmba ĩyo ndakinya hau nĩ kũgwa the fear ĩyo ĩgathiĩ gakĩra ĩgakorwo nĩ nene mũno na nĩ ĩragiria eke atĩa akari day to day activities kana ũgakora mũndũ arauga atĩrĩrĩ ndona ndauma gwakwa nyũmba rĩ nĩ ngũragwo kana he kĩndũ gĩbulani gĩgũkorwo yani ena kĩguoya gĩa kĩndũ hatarĩ kĩguoya gĩa kĩndũ hatarĩ na meciria maũndũ hatarĩ kana irrational thoughts kĩũndũ gĩtakinyanĩire andũ nĩ makũnjũraga andũ matiranyenda ũgakora kaũndũ kau ti atĩ nĩ kaũndũ real no nĩ areciria mũno na nĩ karamũhe a lot of fear rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga kĩ anxiety rĩu ĩthiaga ĩgakorwo classified into several categories na obsessive compulsive disorder nĩ one of the category ya anxiety na nĩ tũgũcukĩte marĩgĩtarĩ atĩ rĩmwe nĩ mũcukagwo 70% of you nĩ mũrĩ kaũndũ ka OCD tukiaria no rĩngĩ kũrĩa kwa ground vitu nĩ tofauti practicing no tũrenda rĩu mũthere nĩguo mũtikarĩa irio cina kĩrĩa no is not being OCD nĩ kũbacĩrĩra thibitarĩ-inĩ he kĩndũ gĩtagwo SOPs standard operating procedures ũgakora kĩndũ fulani nĩguo gĩkĩke rĩ kwĩna procedure ciria ciagĩrĩirwo cibuatĩrĩrwo na kwaga gũbuatĩrĩra procedure ĩyo rĩ nginya no ũkorwo sued rĩu tũhanaga ta andũ mena OCD rĩngĩ nĩguo twĩragwo no ti OCD ithuĩ nĩ ka procedure fulani kerĩtwo na tithuĩ tũreĩra nĩ gũbuatĩrĩra nĩguo maũndũ ikĩro fulani cikinyanĩre na rĩu for example andũ mandagĩtarĩ a theater nĩ gũkorwo na he handũ ũtangĩkĩra ũtangaunĩte ũtekĩrĩte nguo iria cia theater na ũngĩkĩra hau maũndũ fulani magekĩka kana kaũndũ kanyamũ kangĩgwa theater room na ti ndĩthambagio kanyamũ kau kagwa gatingĩcokio harĩa atĩ kenderee na wĩra ũrĩa aca kagwa nĩ kagwa kau gatingĩcoka hau rĩu rĩngĩ andũ maroraga makona nĩ ta twĩna OCD no nĩ ũbacĩrĩri wa maũndũ nĩguo ũgima wa mwĩrĩ waku ũkĩrigitwo rĩ ũkinyanĩre so ndĩna ciũria igĩrĩ hũthũ kana nditũ harĩ we mũndũ gwĩtwo Arthur so character ya mũndũ wĩna obsessive compulsive disorder kana kamũrimũ gaka ga kũigua ndarĩ arahingia tũmaũndũ rĩ na he andũ ndĩrona ndĩramenya especially ta athuri arĩa makorwo marũgamĩrĩire development kanitha-rĩ na ti othe rĩ nĩ njũĩ kana nĩ ũrona andũ matongoragia service ya kanitha arenda tũmaũndũ tũthiĩ wakĩria na ndagĩka igĩrĩ akũrũgamĩrĩra wakoya microphone kamũkora thutha waku kana akorwo ti ũguo you know even some politicians sorry to say but you can see it. Yeah. So you find andũ aya hitarĩngĩ character ciao character I would want to yani ũtũtarĩrie character ya mũndũ ũhana te mũtugo wa mũndũ ũyũ and also mũthemba wake ndĩrarora rĩrĩ that is character and behavior and personality egũkũra mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩkĩo twambĩrĩirie harĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ types of personalities nĩgetha mũndũ ũyũ emenye so tha ici kĩo ndakwĩra ciũria ici nĩ hũthũ na nĩ nditũ at the same time so character ya mũndũ wĩna OCD ĩhana atĩa personality and behavior ĩhana atĩa twambĩrĩirie na kũrora personality tofauti na he ĩrĩa tũgwetire gwĩtwo melancholic melancholic ĩno twauga nĩ mũndũ wendete gwĩka tũũndũ na njĩra fulani na wambui wĩ hau na mũtaratara ũgakoraga ndarenda kaũndũ fulani kaume nja kahĩtane na angĩaga gũkorwo okorwo arenda indo fulani cikorwo ho nĩguo ambĩrĩrie wĩra rĩ ũngĩaga kĩndũ kĩmwe mũndũ ũcio ona no atiganie kĩrĩa areka ona kabandĩ ĩkĩre yes kabandĩ ĩkĩre kana atiganirie mũndũ fulani auge nyuĩ kai nĩ ndigũkorwo part of it koguo melancholic ti kuga atĩ andũ othe mena melancholic personality nĩ magakorwo na OCD no nĩ one of the things exposagia mũndũ to a point of getting OCD tarũ andũ perfectionism ĩyo tũrauga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arenda maũndũ makorwo very perfect no nĩ akinyaga handũ rĩu gakorwo nĩ kaũndũ karakũgia mũno nginya gagakinyanĩra ikĩro ciake cia gũkorwo na OCD behavior ya mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũngĩrora tũmĩtugo twake rĩ nĩ mũndũ ũra-affectwo mũno nĩ surrounding atĩ harĩa arenda gũikara nĩ arenda gĩtĩ gĩake gĩkorwo nĩ kĩndũ ũngĩcenjia gĩtĩ tarũ ndĩrona gĩtĩ ici nĩ cihanaine no nĩ gũkora ye nĩyo gĩtĩ gĩake nĩ kĩrĩkũ
In fact ũngĩcenjia mũtwarĩre gĩkĩ nĩ akuga aca gĩkĩ ti kĩrĩa amenyerete tondũ nĩ amakĩte tũũndũ fulani mũndũ ũcio nĩ wa mũtaratara to a point whereby ũngĩcenjia mwĩre atĩ rĩu ngwatanĩro nĩ yacenjio ti ya Wednesday nĩ yatwarwo Friday ngwatanĩro ndanakinya angĩgakinyanĩra nĩ kũingĩra na amenye no thikũ ĩcenjetie. So they are not prone to change. They are not prone. They are prone. Yeah, they are not. They are not very good with change. Matisutaga, yani matiganagira hari gucenjerio maundu. Exactly. Kana korwo muigaga brush handu hana. Ona tiga brush tuthie na dawa ya magego. Dawa ya magego ri, and especially andu mahikanetie ri, ni ukoraga he uria uritagia na guku thi. Ia mihinyite wega igoka igithiraga. Na he ungi ukaga ona ndarenda kumenya kamihinyira gatagati. Bata dawa yume na agatigania hau riu kihiko-ini kiu kaundu kau ni karehaga thina muno tondu gukora mundu ni araigwa time nyararirwo tondu riu ndunahinya dawa kuma na kuria thi niki brush tuigaga haha we umeigirie o niki ugakora ni murahitania ngina ni tondu tou tunini riko no waruga watiga miko handu mutaikagia naye mamenyerete guthambia mari warikia na gathani kathambio kaigwo handu fulani riu no woka no aga iga cause a lot of irritability ukamuiguithia ni igua riu no amuthokia ngoro na ndakwenda gukorwo so no marituhirwo ni gushare no marituhirwo exactly sharing of space na mundu toyo ri ni koragwo ya hinya muno na kamutugo kangi ukumenya ni tondu ni araigwa ni aramenya atiriri ndathi kwe wambui kana nderehe wambui gwakwa ri ni tukuhitania koguo kamutugo kangi ni kuikaria wakoraga mundu ucio ndendaga mundu gwake na wathie gwake ni ndagika 5 akaigua ni boekire na ni arenda guikara ni koja ni manogagia Matino gagiete tondira menda but more than 2 hours ni ndenda guthoma. I love reading a lot. I love reading like near diwe. I just love reading bito kana ne OCD but riu ni ngoraga 3 hours githito tia sa video ntwaria itha ria kere haria gatatu ria kana riu tukwaria tia ni riu nginogire iyo ni OCD reke tutikame diagnose muno kana riri I find it handling everyone's expectations. We already got chai wa Naironi, Rusi arenda chai, Dr. Gathua arenda chai wa ukaigwa ni onogire keso mundu tocio ndaga kaundu kamwe korwo ni umenyere gwaku menyerete guthondeka kahua ga black mundu ngioka kwira ni ndenda kahoiti ukaigwa riu ni aradanga ni aranogia no na riu no ka stretch iyo thi uthondeke cai wa kahua kairia no ni uraigwa tawa stretch muno tondu kirio menyerete ni wakorwo wathumburwo no thiini wa kindu kinene muno thiini wa andu aya mena OCD thiini wa muno kindu kia mbere gikoragwo gifia taru ngimwira ni ndirakuruta riu Royal Media inoro ria Nairobi ngutware ria Mombasa riu kwambiri kuyuria riu Mombasa ri go survive atia kwi now no nika unknown ken hau na nika cause a lot of fear koguo muno underlying factor ikoragwo ni fear ni tumaga mundu ikare undu fulani na mundu endeka mutaratara ka muthemba muna tondu korwo ningi he kindu atagithukitie muno makiria uhoro wigi andu gwitikira kwiyumiria na mental issues ni uhoro wa stigma so mood no tuhote kwambiriria kurora mundu mood tutuone atiriri uria atikenaga tene tiguo how do we survey turore ati mundu witu ni ambia gucenjia gradually okahora okay ni ukuona na nikio tugaga wega wa kana njira imwe ya kumenya uhoro wa mental health ni kuona ni ku observe na undu umwe ni ati mundu ndeyonaga ni kuonwo nagwo koguo wa mbere ni gwitikira kindu gitagwo feedback kuheagwo na wambo Yohana ni uraka matundu fulani tofauti na kiria gigutuma andu makuhe feedback ni uria marakuona. For example no wagweta kaundu ka mood ni ngumenya wambui mukenu na riria akoragwo na maundu mamurituheire. For example ni kuri kurituhirwo ni tundu after 2 days or 3 days ugakorwo we sawa no washoka laini no ugakwana mundu ni ethikeire muno 2-3 days down the line bado mood yake rio there how corona kiuria na enda kumenya atiriri mundu ni ki mood yake ikoretwo ethi uguo muno kaundu kau kangi ni miiguire ya mundu ni ukorora mundu one ena energy
ona uria mundu araria ona uria mundu arathie ni ukumenya na Wambui umuthe maundu make ti moru kana umurore wone ni mwisho wa mweri ndramenya kanyamu ni gekuma ati niki ni motisha end month mutisha end month kana ugakora ni urakururia maguru ukamenya mundu uyu ri kiria giake ni kirathi nathi na ni ngugwetete kaundu kariri guthia gukorwo na tundu mundu turia mundu akoragwo agikenio ni tuo. For example, he kanitho ni uthia kanitha ni uthia ngwataniro mundu ni atiga guthie ngwataniro ni atiga gukaga center haria kwaria na inywe muramuona tu every other time ni ehingeire kana ona thikũ ici ni tura notice ona ndokia andu ni marakiaria na thimu wakora mundu ni wamuhurira thimu ona ndaroya ndari aracokia thimu ciaku after 3 days and what have you ukamenya mundu uyu ri ngina mudi hena gathina mudi yake ni thiete thi. On top of that hari andu makoragwo makiariria na kuyariria boiti ate ni undu moru no ni thiaga igakorwo nyingi ni akorwo chronic arathie ngina ni areyariria na ndaramenya ni areyariria ugakoraga hena kaundu to behavior areka taruta no auga mundu akora kwao ni ubuthuka ni atengera mucie mukarigo na thina wa tha ni uriku no ugakora hena kaundu kara muthukuma ngina agaikate agatengera behavior yake igakorwo nyingi ni ya ni ya cenjia dalili ingire ni gukorwo na mundu arare mwaria no ru ni atiga kwaria ndiratuika tempted kuria tiriri kana hitari gigaigwa taigera kuria tiriri so andu mena OCD no marituhere andu aria makahikania nao kana mahikanitie nao and also let's say ni kana kena OCD no karituhere aciari tuge taringia aciari ni aria are gutiga nindo methaini na nima rotogo ruga na ndugutige kundora na maitho macio maguthoma githemba kiu utuike psychologist kuri mwiroreri no ti kuri Wambui. So me am the person taru kego example yakwa ndiendete riri sitting room no no ria koraga ati mundu kana kifura na waiga hau handbag yakwa ndoma wira-ini waiga hau apana like I want iteshie kwa ndrenda shikoro shi clear that anytime no wikare thi then ni ndiendete no na maindo maria tumia maiga rungu roriri ndiendete under the bed staki kila kitu ikae mahali pake and then also igiuga take akorwo ni tariri disorganization mundu okatagia tarege dining table arikia kindu we arenda atige hau mundu ungi utuike ni wira wa mundu ungi gutwara kitchen asha me I want when I get in anytime ona ungejira wi haha njatari ni uguka kwakwa ni ugukora everything is clear ate dreda daririkana jigite girathi ku jigite haria kugwo there is no mismanagement nego mikora yo ni OCD ni OCD no ikorwo OCD tadu no riwa we urenda tondu tuthie na mutaratara fulani well ni kuri organization ni kuri kwenda organize being organized which is very normal and it's very okay no ru ha OCD turauga ni overdoing ni ureka kindu muno gukira uria wagirirwo gugika na ni kirakorwo gikuhe meciria maingi muno na gigakurituhira muno ate kaundu ungikora riu taru no auga ati ite kurenda cikorwo cie clear of which you know waikara na ciana kana wikare na mundu tando ndurike tindo kimu control ate gikindu kaneke ni gukora ni igire kindu fulani no wagiri gukorwo na accommodation iyo ya tiriri ya mundu ndahana tanie no wakora ni raguthumbura muno to a point ni urakarire ni uiguire no arituhirwo ri riu no ikorwo riu ni OCD na no oria kiuria kana no marituhire andu aria partners ni kumarituhira tandu arire twauga maundu ma ni tumitugo na mitugo ni behavior na behavior no mwahikania ri ni behavior ya kurehe na ni ndehe yakwa tumeige hamwe tuikaranagie ha koguo kwina indo nyingi muno njagirwo go compromise tado in my own space no mundu wina OCD ugakora ndarahota go compromise behavior yake renda mundu uria ngiri amu control aikare world-ine yake na tugaga ndungihota go control mundu ngiri ungi ngina ucio hikanetia nake you can only control yourself wambiriria go control ucio ungi ukarituhirwo tando ndungihota tuguo maundu maria mundu ucio ungi with how ja yaku ri ni ko influence tugeragia ko influence de kugeria go communicate na go communicate ni gathabari ni ta gufundithia mwana kaundu fulani kindu turiganirwo kwira mwiroreri ni atiriri OCD no omegie
andå aingä mena OCD ti atä to personality tu ĩrama expose no andå aingä nĩ mamĩgiaga through environment koguo o ũkĩgiaga OCD ĩno rĩ kana karĩa ke mũciĩ waku rĩ nĩ makoraga na environment ĩyo koguo marashĩpwo nĩ kĩrĩa marona koguo mangĩona twĩragwo twĩke maũndũ na mũtaratara fulani koguo he mũndũ wagĩire ka OCD through kuona mũciari agĩikara ũndũ fulani akeragwo ndũkaneke ũndũ mũna no nginya wĩke na mũtaratara fulani koguo akĩkũra na maũndũ macio in fact andũ aingĩ marĩa tũmuonaga therapy-inĩ rĩ ũngĩthiĩ tondũ nĩ tũthiaga thutha wakũrire atĩa ũkoraga magakũra atĩrĩrĩ mũciari wakwa arĩ very strict na nĩendaga twĩke maũndũ na mũtaratara fulani koguo agĩkũra na cognitive distortion ya kũmenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ maũndũ magĩrĩirwo mahane mũna cognitive distortion nĩ ũrĩa andũ monaga mũtũrĩre wakoraga mũndũ o ũrĩa onaga tarĩu rĩngĩ woka wĩra-inĩ wagĩrĩirwo kuona kĩndũ fulani kĩndũ kĩmwe kĩngĩthiĩ ũru ũkamenya rĩu andũ nĩ mathũire kana maũndũ matirathiĩ wega na nĩ wamenya rĩu in the world personality nĩ tofauti ũrĩa ndoka gũkũ ndagũkora nĩ tũgũkorwo na handũ tũragucania no hota view koguo nĩ ĩrutũhagĩra arĩa nĩ kũritũhĩra arĩa mũraikarania nake no mũndũ ĩrutahagĩra mũno nĩ ũnyitĩtie maũndũ mũno ũyũ wĩna OCD Okay, so twacoka nĩ tũkũrora atĩrĩrĩ andũ a OCD harĩ mawĩra mangĩ marema na kũrĩ mawĩra mangĩ magĩrĩra mũno ũcio nĩguo tũgũcoka mwĩroreri ndiũĩ kana we wĩ perfectionist kana we OCD kana wĩha kana we ona gĩkombe ũgĩtigana iria wiki ithatũ ũkore gĩbuthĩire hau nĩ kũrĩ andũ matiga ngima thaburia ya ngima ĩgathambio oro wiki ĩtagwo ndingĩikara rĩu kana riko rĩgathambio like rĩu mwĩroreri ndiũĩ wĩha nĩ wega tũgakĩroraga rĩmwe mũndũ agakĩmenyaga atĩrĩ ndĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ kana hita rĩngĩ akorwo mauma mũgũnda theci arekanio na kũu akameririkana rũciũ agĩthiĩ kũrĩma haca like githĩ to wega akĩmĩbange kana ndige kũingĩrĩra maica ma andũ haya nĩtũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũrĩkĩrĩrie tũraria ũhoro wĩgiĩ obsessive compulsive disorder ndũgathiĩ haraya. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Maria tukuharĩirie inoro hwainĩ. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi gũcokio bũrũri-inĩ kuma Tanzania kũrĩa arahingĩrĩirio. Munini wa President Kithure Kindiki kũria ateti matige kũhũra ũteti icera-inĩ rĩake rĩa Nyanza na Kiambu. Thirikari kũhingĩra ritho barabara ya Molo gũthiĩ Njoro ona thutha wa andũ 13 gũkuĩra barabara-inĩ ĩyo. Wakisema ya kwamba padri aliuawa. Mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Nafatiri John Maina ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya kĩriga gũthikwo mwena wa Njororoko Nyandarua. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kudhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Makajione ngai na oti mondo wade mondo akoma kaja nekoraga mwere
ũcio nĩ Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hinya star 811 star 339 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũndũ onena wathe harĩ ũndũ angĩka no mũteithie no rĩu wathe wakwa rĩ nĩ kũgũrũ niĩ no nyende ngorwo ndĩ na handũ hanene handũ ndĩteithagia mũndũ andũ arĩa mena wathe ngamwĩra ũkangurie gũtuma kĩratũ atige rĩu gũkĩhoya. Welcome back. Giki nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ na ũmũthĩ tũrarora mũrimũ wegemainie na personality. Ndawĩta personality kana hita rĩngĩ ũmũmbĩre mũndũ wa mũndũ na kana mũthemba wa mũndũ na tũrawĩta OCD kana obsessive compulsive disorder. Ati andũ arĩa mekaga tũmaũndũ ũguo marenda tũthiĩ mũtaratara wauma nja mũtaratara andũ acio nĩ mũranwo marenda tũndũ twao tũkorwo tũhana ũna na nĩ twerwo ũhoro wĩgiĩ personality citiganĩte ndiũ kana we nĩ ũthikĩrĩirie tuma na choleric, melancholic, sanguine and phlegmatic ndiũ kana hihi we mwĩroreri werora wĩha na ũngĩkĩaga kwĩmenya nĩ kũrĩ njiguaga the Johari window. Yes. Mũndũ no ũria andũ arĩa mariganĩtie nĩgetha emenye makĩria. Johari's window nĩ harĩa tũragia mũndũ wambu ihana atĩa njĩkaga tũmaũndũ atĩa ũkamenya feedback rĩu ũngĩũrĩrĩria ũguo nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmenya na by the way nĩkĩ maracokera kaũndũ gaka mũno rĩu ũkamenya by the way he tũndũ ngoragwo natuo ndiũĩ no andũ angĩ nĩmo no tũrĩa tũtonaga kĩcongo gitũ no andũ nĩ makĩonaga rĩu hau nĩho twĩtaga ĩtagwo hidden not hidden area ĩtagwo area ĩrĩa ũtangĩona no andũ angĩ nĩma blind spot exactly ĩtagwo blind spot area ũrĩa we andũ angĩ nĩmoĩ no we ndũĩ no nginya ũrie Wambui atĩrĩrĩ Wambui mũnyonaga atĩa nĩ sawa ũkwenda tũkwĩre ndũkanjĩre ũmũthĩ ũnjĩre nĩ kũnjĩra ũmũthĩ no wahoria kamera rĩ ũnjĩre wenda nguĩre nĩgetha nyina mamu wanyu etagwo atĩa gĩcagi nĩgetha nyina Kariũki nĩgetha amenye kana ndahĩtia tarĩu we wĩ mũndũ wa thiri na tũndũ twaku ona hau ona ti thiri in fact wa mwĩrama gwitũ nĩ njĩragwo na ndũceaga maũndũ maku tondũ ndĩ mũndũ wa tũthiri tũingĩ na wamenya atĩa nĩ sawa aya rĩu aya tũcoke haha twaria atĩrĩrĩ actually dronete he survey dronaga Ministry of Health mekite because they are recruiting nurses na rĩu maraugaga atĩrĩrĩ ũyũ CS Barasa umwe araugaga atĩ recruitment ya nurses at this time matikoheo training ta nurses arĩa angĩ gĩtũmi arenda nurses who are also psychologists koguo rĩu nginya nĩ araugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ maranegena nĩ nursing system rĩ because some of the personalities cia nurses o mũndũ wao na o mũthemba ũrĩa mombĩtwo naguo rĩ they are not equipped to be called in the calling of nurses. Mũndũ ũcio athire nursing tondũ nyina nĩ endaga kana ithe nĩ endaga kana nĩ tondũ nĩ agũire cia gũtuĩka ndagĩtarĩ akiuga kĩreke join nursing ĩrĩa hakuhĩ na kothi ĩrĩa ndendaga no rĩu akinya kũrĩa thibitarĩ nĩ ara mishandle mũrwaru tondũ that was not their first course rĩu nĩkĩo arakiugaga atĩrĩrĩ nĩ gũgwĩkwo study kana hita rĩngĩ nurses aya rĩ makorwo atĩ mũndũ personality yake nĩ ĩramatch na the calling na nĩ ndronire na point by the way so rĩu ngori atĩrĩ nani ndakinya hau mũndũ wĩna OCD nĩ kũrĩ mawĩra marĩa mangĩmwagĩrĩra mũno na marĩa mangĩ mamũritũhĩre no tige kũndora ũguo ũrandora ata rĩu ndĩreuria wakinyire haha atĩa no nĩ Ngai nĩ Ngai Nikki on a light note I get you it's okay no nĩ kĩũria kĩega mũno wa mbere tugire mũndũ nĩ mũndũ wa mũtaratara koguo mawĩra ta accounting rĩ maũndũ ma mbeca key to details nĩ arenda kũmenya ciringi ĩmwe thire ĩno nĩkĩ ĩtarĩ haha tondũ tũu twa accountability mũno nĩkĩo kuona andũ aingĩ mũno me into CPA accounting what have you finance department tondũ tũu nĩ tũmagagĩrĩra mũno tondũ ndũkanakora ena mistake tondũ yo nĩ arenda kũmenya ithabu rĩrĩ nĩ rĩigananĩra haha nĩ ndekĩra maũndũ mega no ũngĩiga sanguine maũndũ-inĩ ma accounting akũrĩa story ekĩre hau zero arĩhe mũndũ mirioni na nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrĩhwo 10,000
no ona koguo maundu ma accounting mundu ringi wendete tumitaratara ni magagirwo muno ni maundu ta macio mau mangĩ ndikiugire thoro wa thibitari ta ruta surgeon ndiye ndagĩtarĩ witũ ũrĩa wĩ nyũmba ĩno mũthĩ nĩ mwene wa mũthemba ũrĩkũ no surgery nĩendaga mũndũ ũrabuatĩrĩra pia tũũndũ fulani nĩguo at least akinyanĩre na kũmenya by the way ndineka maũndũ ma mistake na kĩ nĩndeka maũndũ mega no ũngĩiga mũndũ wĩna OCD thĩinĩ wa handũ no igua andũ aya othe nĩ ta mareka maũndũ heavy complex na mũndũ ũtarenda consult andũ aingĩ mũno nĩguo akinyanĩri kĩndũ areka no ũngĩiga mũndũ wĩna OCD thĩinĩ wa team atĩ rĩu mekage kaũndũ na consult arĩa angĩ nĩguo maũndũ makinyanĩre hau no wa mũthoga tondũ mũndũ ti wa gũikarania ti wa gũthikĩrĩria arĩa angĩ arenda kaũndũ kau nĩkĩ ũrathumbũra ũguo nako ni ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna na ũndũ na mũtaratara-inĩ wakwa na Barasa akĩarĩrĩria ũhoro wa nurses kũrorwo ũhoro wa kana no personality nĩ ũndũ wa ma tondũ he mũndũ ũkĩoya kothi fulani no ndarĩ na taruta thibitarĩ nĩ endaga mũndũ wĩna ũndũ fulani etagwo empathy ĩyo ingĩre ithatũ-inĩ cia mũrwaru ũcio menye by the way nĩ mũrwaru na nĩ ena hasira nyingĩ mũno nĩ ndia kũmũgũthũkĩra tondũ ũkoraga nurses angĩ nĩ mũrwaru nĩ oka ena hasira nĩ ũndũ wa ngina ũrĩa araigua no rĩu nĩ mambĩrĩria kũjibizana koguo yes maũndũ macio nĩ na tukiuga OCD rĩ tutirauga atĩ nĩ personality turirikane nĩ mũrimũ na turirikane nĩ kĩndũ ũngĩiga thĩ ndũgũkũra na ndwagĩrĩirwo gũkũra naguo ũrĩa ũhana na nĩ njiguire gwĩta therapy yes nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo kũiga thĩ at some point kĩage gũtinda gũgĩkũ affect so does it require therapy or could require medical intervention muno requiregi therapy tondũ therapy nĩ behavioral modification koguo with personality disorders mostly we go with therapy for them to have nĩguo makorwo na behavioral modification mĩtugo ĩkorwo ĩkĩrekebishwo koguo therapy nĩ 70% kũrĩa tũheanaga ndawa rĩ for personality disorders rĩ nĩ harĩa rĩu mũndũ ngina nĩ aingĩrirwo nĩ kĩndũ ta delusions tondũ biũ nĩ aretigĩra andũ nĩ araigua nĩ taumire nja ya ũhoro rĩu hau nĩ aheagwo tũmood stabilizers twa kũmũrehe back kũmũcokia harĩa agĩrĩirwo nĩguo tũhote kũmũhe ũhoro na kũmuonereria gacĩra no ndawa ticio everything is behavioral modification mũndũ ũcio emenye na amenye by the way maũndũ maya ndĩreka ti mega kana nĩ mara affect in one way or the other na nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na coping mechanism tofauti yeah okay that is good haya hena kaũndũ kangĩ twatiga ka OCD ngũciria andũ no morie kana nĩ kĩndũ andũ maciaragwo nakĩo tũkuga in most cases tũranagi from environment wahota gũciarwo na personality yes o ũrĩa tugire ya gũkorwo na twa attributes to perfectionism no ti kuga atĩ ũcio nĩwe we nĩwe mũndũ ũkoragwo na mahĩtia mũno in a relationship akauga niĩ ngoragwo ũũ na ndingĩcenjia aca no ũcenjie yeah okay haya na tero tuge tarĩngĩ mũndũ nĩ oka therapy nĩ kuga atĩ nĩ gũthiĩ biũ kana it is just a gradual process nĩ gradual process therapy ti kĩndũ kĩa mũthenya in fact he mũndũ ũrahũrĩire thimũ mwĩroreri aranjũria therapy nĩ ciringi cigana ndamwĩra aranjũria mũthenya mũgima ndamwĩra ca nĩ kahinda ka ithaa rĩmwe na tũkaga o wiki nĩ tũbangagĩra mũndũ sessions ciake ũrĩa arĩũkaga koguo nĩ gathabarĩ is a journey is a gradual process ndũgeterere gũcenjia na mũthenya ũmwe is not an event is a journey koguo nĩ gatĩna we tũgũthiĩ nginya mũndũ amenye atĩrĩrĩ well nĩtakinyanĩra handũ hakwa accommodate Wambui tondũ behavior ĩno nayo ndwamĩoire na mũthenya ũmwe wamĩoire na kahinda fulani na gagĩũka nginya gagĩkorwo rĩu nĩ karakũ affect koguo gũkarekia rĩ ndũgũkarekia na mũthenya ũmwe nyingĩ nĩ kaũndũ nyingĩ gũthoma ũthome o ũgĩcokaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo relapse ũgacoka nyingĩ thutha gĩũka na kana ndigane na thabarĩ ĩno gwambĩtie koguo is a journey no nĩ makĩrĩ mawega mao nĩ marĩ na mawega nĩ marĩ mawega mao
tondå nake no korwo ta rä u hingo ya covid rä andå a OCD nä mawasurvivire må no tondå rä a rä u ithuä twäragwo twäthambe moko nyingä å gethamba å kariganä rwo å yå wa OCD ethambaga biå na agabuatä rä ra na akarå mä rä ra maå ndå å rä a magä irwo gå ikara toguo tå tirauga nä njå na tå tirauga nä andå oru no tå rauga gå korwo na kabalance tondå thä-inä wa thä rä no nginya å rä korwo na wambå å tamakagio nä maå ndå atha å tamakaga nä maå ndå ningä å korane nawe å makagio nä everything na woyaga tå ndå na å ritå må no ningä tå gakå nä guo tå korwo na harmony thä-inä wa thä rä no nginya at least å korwo na kabalance fulani. Okay, good. Ngwĩciria rĩu tũkwamũkĩra gĩthomo gĩtũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Andũ aingĩ arĩa mena OCD mendaga maũndũ mao mekwo na mũtaratara na kĩhinyo na kaingĩ nĩo metagwo perfectionist. Andũ aingĩ arĩa mena OCD ti gũciarwo maciarirwo naguo, nĩ ũndũ ũrĩa marerirwo ona kana kũrĩa marereirwo nĩcio twĩtaga environmental factors. Andũ arĩa mena OCD kaingĩ nĩ maremagwo nĩ gũikarania na andũ tondũ matindaga makĩona na kũruta andũ arĩa angĩ mahĩtia. Mũndũ wĩna OCD no athondekwo na njĩra ya therapy na thĩna ũcio thire kaimana. Aya, so Arthur, tuhe your parting shot kana kaundu gaku ngenda gutigira mwiroreri atigwa digest ka OCD. Okay. Ini ngera mwiroreri aria especially maraigua mena ka OCD thĩinĩ wao. Wa mbere nĩ tũtige kwĩ diagnose tauga perfectionism ti OCD, koguo nĩ ũtige kwĩraga andũ nĩ nakuaga na OCD. Asha, nĩ kũrĩ perfectionism na nĩ kũrĩ OCD. OCD nĩ hau waigua nĩ kaũndũ karagũthumbũra biũ na ndũgaka normalize ĩugage niĩ ũũ nĩguo hana, koguo na mũiguaga niĩ ngĩmũ affect mũtikanauge niĩ ndingĩcenjia. Asha, no ũcenjie na no ũkorwo na maica mega na posi wĩyũria atĩrĩrĩ o affectagi andũ angĩ na gĩkĩro kĩrĩkũ. Wamenya nĩ o affectagi andũ angĩ rĩ nĩguo kwambĩrĩria rĩu njĩra yake ka thabarĩ kau gagu therapy kana ka gũcenjeria maũndũ. Okay, tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkora. Niĩ ngoragwo mwena wa Nairobi no ndĩ na ofici Lavington Mũthangari 37 na ndĩrĩ ona ofici kũrĩa gũgwĩtwo Spring Valley Business Park na njĩtagwo Atha Gĩcũrũ na ngeithie nĩ ngũgeithia andũ erĩ kana ngeithie mami kuma kũrĩa mwena wa Bahati Naikuru etagwo Lilian Wanjirũ na nĩ endete tabarĩ no mũno. Ona baba arĩ oho etagwo Paul Kĩmũcũ nĩ njũĩ nĩ marerorera na andũ othe a Bahati Naikuru. O nyina twana ndĩna twana we nĩtũrĩarie ũhoro ũcio no na nyina twana harĩa arĩ nĩ ndamũgeithia mũno na andũ othe a Bahati nĩ tũrĩũka twarie cingĩ no andũ othe a Bahati nĩ ndamũgeithia. Thank you for coming. Ugie na mahinda mega mwiroreri tureke tutiganire hau tondu mugikuyu ugaga ati utatiga ndakora ithu ntukwenda gakora muthenya wa rucio na nigetha tuthome mangi maingi na ngwiraga ugima mwega wa mwiri kuma wa meciria kuma wa mood ciaku kuma wa ngoro kuma wa wa kiroho wothe ukoragwo uri kirathimo gitangigurika ni tondu hindi ire urathie kugura dawa icio no besha uratwara muraru thibitari no besha ni muheirwo kliniki no besha agiginya mekaga harambe na ni wona uria cerehire mathina matiganite koguo nikio ngwiraga ati ugima mwega wa mwiri winaguo we mwene ukoragwo uri kirathimo nginya kuri society yothe ona nginya kuri thirikari ugacokagiria Ngai ngatho. Bye bye.
iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bragia, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmagũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithĩ ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ono ũngĩgeria atĩa nĩgetha ũkinye level yakwa? Ndĩrenda ũmenye atĩ ũgũtũũra rungu rwaku. Ũtũmire ũthiĩ ũthuthurie ũke ũhe riboti. Maũndũ marĩa wandeheri nĩ ma maheni. Fanya hivi, umothiĩ. He thimũ ya bata ngwaragie nayo ndegwa. Ndingĩahotire gũkwĩra. Wanaigua kunyakunyo ukamenya yo nĩ gita. Na waigua gita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. I've gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi gũcokio bũrũri-inĩ kuma Tanzania kũrĩa arahingĩrĩirio.
munini wa president Kithure Kindiki kuria teti matige kuhoro teti icera-ini riake ria Nyanza na Kiambu. Thirikari kuhingira ritho barabara ya Molo guthie Njoro ona thutha wa andu 13 gukwira barabara-ini iyo, wakisema ya kwamba padri aliuawa. Na mimi sijui wako na hakika gani wakisema hivyo. Nafatiri John Maina uria wiriga kuragwo na njira ya kiriga guthikwo mwena wa Njororoko Nyandarua. Tucokeri ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithue na gutucagura tukumenyithia maria mothe mahanikire guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi. Njitagwo Muriuki wa Mucoki. Maya ni mohoro maria turi na hwaini uyu. Muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi uria ukoretwo tekumenyeka kuri ari ni acokete guku bururi-ini agitariria uria arahahurirwo na kunyamario ari bururi-ini mwa Tanzania atanacoka gutiganirio kaunti-ini ya Kwale kuria onekete rucini rwa muthenya wa Aramithi. Mwangi ni onekete riri thirikari ya Kenya ikoretwo kihena ndumiriri itari nginyaniru kuma kuri ministry ya maundu ma nanja ya bururi mwena omwe kana magithina mbere na makiuga ni marathingiriria thirikari ya Tanzania ni kwa gukorwo kihena horo wigie kuria Mwangi ari na ningi mwena ungi Minister Musalia Mudavadi akiuga ni makoretwo makiananiria na thirikari iyo. Wangui wa Mwangi no atuhingurira mohoro maito na riboti ino. Kuma muteteri wa ihoto cia mundu Boniface Mwangi oneka kiumia utuko ari Tanzania akiuga muturire wake uri hatikaini ndakoretwo akimenyeka kuri ari o nginya family yake muthenya wa Jumatano iraumira kuria thirikari igirire uhoro uyu. Aramithi rucini ikundi cia gutetera ihoto cia mundu ikibanga kururungana nja ya wabici ya ubarothi wa Tanzania guthingiriria kurekio gwake niguo riboti cia kuoneka gwake atiganeirio kaunti-ini ya Kwale ciumirite. Boni was dropped in Horohoro border post and he found his way up to Lunga and got transport and Kelef picked him up. I called Kelef and he picked him up. Kwenda hawezi, maana akasema lipigwa huku chini kwenye nyayo akaweza hata kugusa nini. Lakini sasa swala tunataka kusema kwamba haya mambo ya haki ya human rights is universal. Hakuna human right ya Kenya au human rights ya Tanzania. Ugete mari hamwe na muteteri ungi wa ihoto uretwo Agatha kuma bururi-ini wa Uganda ni marahurirwo na kunyamario na njira nene thutha wa kunyitwo ni thirikari ya Tanzania. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. Nishie kwa runake agutetera ihoto makumithitie na gukirira thirikari ya ngwataniro ya bururi wa Tanzania rungu rwa utongoria wa President Samia Suluhu. He was badly tortured in Tanzania, and every time they were doing this they kept making reference to the president, asking him to say asante mama Samia as they were torturing him. Mbere ya kuoneka gwake ndumiriri kuma kuri ministry ya maundu manja ya bururi ithitagire thirikari ya bururi wa Tanzania kuhitha uhoro wigie kuria ari thengia wa mageria ma kumukinyira undu uria tatwaranite na ndumiriri ya ministry-ini no Musalia Mudavadi. We have been engaging through diplomatic channels and we've engaged with the Tanzanian authorities, including very early today. Gatagati ga gicajama giki athiriti ya hakuhi ya President Ruto nao ni maiguikite kuruta ndumiriri cia kunyitanira na maria makorete Mwangi ari Tanzania. Na munaona wamepeleka tabia mbaya Tanzania. Sisi tunataka kuheshimu majirani nchi zetu za nje. Nyinyi wa Kenya hapa kutoka South Mugirango, hao watu ambao wako na bad manners wafungwe wasifungwe. Mwangi akireho Nairobi hwaini wa muthenya wa Aramithi kwa mukira urigiti
kumana na nguraro iria ari nacio gikundi kia Pan African Progressive Leaders Solidarity Network nikiandikire ngwataniro ya mabũrũri ma Africa AU, Commission ya ihoto cia ũmũndũ wa Africa, ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa ya irathĩro EAC na ngwataniro ya ũkũria wa Africa ya mũhuro SADC magitetia kiria marauga ni wagarari wa ihoto ni thirikari ya Tanzania kuri Boniface Mwangi hamwe na ahuranĩri angĩ ya ihoto aria mathite Tanzania guthikĩrĩria cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu. Thikũ ithano cia kĩrĩa gĩkoretwo kĩhana ngucanio gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, mũteteri wa ihoto Boniface Mwangi nĩ arekereirio thirikari ya bũrũri wa Tanzania ĩkĩhanda na kuga atĩ matigwĩtĩkĩria mĩtugo ĩtahagĩrĩire gũtwarwo kwao. Ngĩribotera Inooro TV kuma nja ya wabici cia ũbarũthi wa Tanzania gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egiwagoi ni ripoti ukogena kuo Fatiri John Maina Ndegwa wa kanitha wa Gatoreki wa Diocese ya Nyahururu ni ahurukitio mwena wa Tabor Hill thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Uko kanitha family na nginya etekia makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Mwandĩkĩtwo wa mohoro wĩtwo Peter Mwangi nĩ akinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu na kũhũndũka na riboti ĩno. Nĩ mathiko maihũirwo nĩ kĩeha kĩriga kĩnene gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa Fatiri John Maina Ndegwa ũrĩa wakuĩrire thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri kiumia kĩhĩtũku. Sisi hatuna jambo la kulamba. Sisi hatuna jambo tunaweza laumu Mwenyezi Mungu kwa hili au kwa lile. Kwa ukweli mpaka sasa hatujajua kiini cha vile yeye alituacha. Na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maisha promising life katika huduma. Na John alikuwa na nguvu nyingi ya mwili, hakuwa mgonjwa, hakuwa amezeeka, kile maisha yake aliweza kutamatika hapa ulimwenguni. Kurerikana Fatiri ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire parish igwa mĩtĩ diocese-inĩ ya Nyahururu akorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Girigiri aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, no agĩcoka gũkua thibitarĩ-inĩ ũmwe thutha wa kũhonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega. Mũthikabu Joseph Bati ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ orĩtie kanitha, family na etikia kũgĩa na ũkirĩrĩria amu rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Hakuna haja ya kusema aliuawa, alifanya hivi. Tukoje yale tutaambiwa na wale wanahusika na hayo mambo ya kujua ni nini hasa kimeua ndugu yetu. Tumesikia mengi, tumesoma mengi. Niombe tu Wakenya wote na wote ambao tuko hapa tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha father nafasi waweze kuchunguza. Baada ya kuangalia na kujua nini litendeka, tutaweza kujua ni kini ilifanya hivyo. Tunalia tukiwa wazazi na ndugu zake, lakini tunaomba Mungu jambo hili lifichuke. Mathiko-inĩ make marĩa matabanĩirio mwena wa Tabor Hill thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko, mwaria thutha wa ũngĩ mamũganĩte ta mũtungatĩri ũraiyũkĩtie rĩtana rĩa ũbatĩrĩ na hinya mũnene wa gũtungatĩra etikia na mũingĩ wa kũrĩa ararutaga wĩra. As a priest, he was more than a spiritual leader. He was a friend, a confidant, a source of light in times of darkness. We mourn a friend, a mentor, a teacher, an advisor. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya kũhurũkia Father John Maina Ndegwa ũrĩa kanitha, family ona arata na etikia moritie rũhonge rwa DCI gwĩka mĩtũkĩ na kũrigicũra kĩriga kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Tabor Hill, gũkũ nĩ Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gimono Peter Mwangi turi hau hari ripoti cia Fatiri kũragwo. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩkirĩte mwena wa Tot Marakwet ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa Fatiri Alois Bet Cheruyot kũrathwo na gũkua nĩ aici a mahiũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Peter Mulinge ougĩte Fatiri ũyũ aratharĩkĩirwo arĩ mĩhang'o-inĩ yake ũtungata.
komando uyu augite ati uthuthuria no urathii na mbere na aria matafanitie giko giki ni megutacokerio makinya ma kiwatho. Giko giki giukite riri firigisheni ya kugacirithia ugitiri mwena uyu ikoretwo igithii na mbere. Iko polisi ameuawa, kuna mahali amesimamisha gari aenda maombi tuombe watu huko kwa mlima ya Lagam. Na area tu ya Tot. Kupanda panda na mguu hapo ndio amepigwa. Kuna ongoing operation ambayo iko pale na they are very suspicious. Maybe wanapiga tu but they just suspected bandits. Haiwezi kuwa ni mtu ambaye alikuwa na ni suspected bandits na wanaona kama is somebody spying on them. I don't know but police wananga very prominent. Police ni kama ni within the kijiji na ni watu ya hapo pia. In fact hapo si ni mahali kuna locals. Locals wanatosha hata kuelezana. If they can be cooperative wanatosha kuelezana. Naitwa Alois Cheriot Bet, St. Lumumba Catholic Church. Thikoine cia ikuhi barabara nene ya kuma mwena wa Molo guthii kuria Njoro ikoretwo ikiariririo nyumba-ini cia mohoro thutha mitino kuhanika mahinda kwa mahinda. Na ciumia ithatu thutha wa mutino uria woragire andu 13 mwena wa arimi. Aikari maugite mationete makinya oro mothe makinyukitio ni thirikari niguo gutigirira mitino teno ndina hanika ringi. Mwandikitwa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna ni acokete barabara-ini ino na gutucorera mbica ya ugwati uria ungetheire ahuthiri ayo. Barabara ino ya Moro guthii Njoro iria ni ya uraihu wa makiria ma kilomita 35 yuikaine gukorwo iri ya uteithio munene kuri aikari haria ihuthikaga kumiria magetha ma arimi a icigo mbunge ithatu cia Moro, Kuresoi ya Rugongo na Kuresoi ya Muhuro. Ni barabara miharuruka mingi na kona nyingi iciari imwe cia itumi iria icangagira mitino ya mahinda kwa mahinda riu icigo imwe ikienjeka na guthararia ukui. Hii barabara ya Njoro Moro iko na shida mingi, kuna mashimo, magari inakuja inaanguka, inaua watu kama juzi walikufa hapa Kamaora. Na nitukoretwo na gathina kanene muno ga barabara ino ya Rubagon tondu ikoretwo ikionereria kuma ukoroni ati niyo kwanja ikagwo accident muno. Ungithi haria Moro hau uguo hakuhi na handu hetagwo Muju ni ukura nginya ni hari sign ati barabara ino ni nyamo ikoragwo very risk kuri andu we travelers. Ona thengia wayo gukorwo iri na uteithio munene kuri amihuthiri, aikari ni macakaite gutiganirio kwayo kuona ndiri maruri ma barabara hamwe na migiko ya barabara iria yathukangio ni ngari icokaga gutiganirio iteguthondekwo na marigiririo ikaiyo. Barabara ino igacoka gakorwo injini ucio bado na mithondeka ndarathi agitigaga ekira rebels icio te okone kona kana bumps ya kupunguza speed barabara ikarite uria we arakire. Hindi ya igongona aria mathiko ma andu 8 a itura ria arimi aria makwiriire mutino-ini mwena ucio, munini wa President Kithure Kindiki ni erire aikari ma engineer a thirikari ni magatumwo muthi wa gatatu kiumia giki niguo guthurima barabara ino. Hindi aikari maugite ndeto iyo ndeigana gukinyanira. Bara ino ya Njoro Moro ni bara thaicita ciumanite na itigana guthondekwo narua, na turahoya Professor Kindiki uria augite ati ni aguka guthondeka bara ino, especially haria asisitizite haria arimi haria andu makuite eke ati iyo agano anini afanye vile alikuwa amesema. Aikari orodo mwena ahuthiri a barabara ino ya kuma Moro guthii mwena wa Njoro maugite mario na mwihoko kiraniro kia munini wa President ati barabara ino ni gukorwo igithondekwo ica ikuhi ni gigukinyanira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Joel ni ripoti yo kugene kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite bunge ya Senate ni agarire kuheo mahinya ma kuhitukia mawatho ugutari mekana. Akiaria thutha wa kugena giikaro kia mwanya na maseneta kuria bunge-ini ya Senate, Odinga augite otoria bunge ya bururi ikoragwo na mahinya ma guthondeka na kuhitukia mawatho noguo bunge ya Senate onayo ifatie. Odinga augite riria kuri na mitatara ya watho iraruta wira bururi ni ukoragwo na uthii wa na mbere. Senate need to play its role
just as the National Assembly also has a role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere, and we say the National Assembly should do its work, and together, both National Assembly and the Senate form the Parliament. Tukihukira riboti ingi mihango ya ugania wa mawoni iguru rigie mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu wa 2025 ni huritwo cabi a Kenya na muno makiria andu ethi makirio guthomo na gutaukwo wega ndemwa kwa ndemwa ni mendekithia macio. Akiaria hindi ya kuhura cabi mihango eno, chairman wa kamiti ya kigina uria nawe mubunge wa gicigo kia Molo Kuria Kimani augite thirikari iratanya kungania ciringi bilioni 24 muno makiria kuhitukira mendekithia macio. Iguru ria uguo mubunge Kuria ni ateterithĩtie ati mendekithia ma rita riri matirahinyĩrĩria mũingĩ ũkĩringithania na ma mwaka mũhĩtũku. Mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ĩgatirĩhwo mũthia wa mweri ũyũ tũrĩ. The objective of this is not mainly to raise additional taxes, but to streamline, especially the way the taxes are collected, to ensure there is no redundancy, to ensure there is that our pieces of legislation are in line with the current advancement in technology. The estimated numbers as per National Treasury is 24 billion shillings. However, this is just what is likely to be saved from the cleanup, not additional tax measures, but by sealing, especially the tax expenditure loopholes, how much is expected to be saved in terms of how much you spend on our taxes. We urge all of us to this time around read the bill. We've tried the best we can to publish. The National Assembly did publish an explainer of what the bill is proposing to do and what clauses are being amended and for what particular reason. Ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩhi ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA na mathirĩ marĩa rũhonge rwa NHIF rwarĩ namo ma thibitarĩ ici. Makĩaria hĩndĩ ya mahoya ma o mwaka ma arutani anene a mathukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Nyeri, mwandĩki wa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri Francis Wanjohi augĩte rĩu mathibitarĩ mamwe ma andũ kĩũmbe maria arutani makoretwo makihoka gukorwo makiamukira urigitani ni mahingite murango kuri urigitani. Oguo arutani ni makoretwo magithinika makiria uguo ninge athiite na mbere na kuria thirikari gukorwo ikihika hari kuriha mathire maya kuona arutani niyo makoretwo makigiika. Muno marasava muno kuri arimu mako makioya dawa iria mahuthagira o hindi na moyaga dawa cia mweri na maita maingi dawa icio ikoragwo cia goro muno na macionaga wega muno kuria mathari no riu matingihota ku access dawa icio na koguo maga guciona mathina ni maingihite muno kuri arimu acio kuri matarihota kwa kugura na koguo arimu acio magukoma monete dawa icio kiria mareka no kuremwo ni wira na koguo maremwo ni wira ciana nacio iria magirirwo gukoma magithomithia igagithio na mbere gucafa. Koguo arimu tarimu no tuge ni turoria thirikari rute mbeca icio na ihenya o uria kwahoteka. Ni twamahete mukana wa kiumia kigima nikio kirathie guthira mako macuvite maundu macio mbeca iria mathari iretia eneo na thibitari iria ingi ko ikirihwo tondu arimu ni mari na cover ni mari na allowance yao ya medical na ni magitinirio na matinio mbeca icio cigitwarwo that medical scheme na ciatwarwo medical scheme ciagirirwo ikarutagwo in good time. Tuikirie ukinya hau tukinyete tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ wona twacokereria ndugathengi mitambo-ini twina riboti makiri. Citizen to
This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwabijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwa tikabagara tigo thoni ucio wikare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Geria gweciria maundu maria magukenagia na magatuma uigue wiganĩire. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ gũteithagia, ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũcio ta gwĩthamba, kumagara magũrũ, ona kana gũthikĩrĩria nyĩmbo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Nginya ni akwirite to uguo turagibanga ati aru ndukinjire nditire ndoria na niyo hikio njugite no mwako wahanike ni ukahaneka mende kana matikende no ukahaneka ino yaririkana uria ndetu ngumanetie gukugothe ngikamedu ucokire taci wakwa turaritũkia hiki tugabanga hiki ucio wothe after that wako ati nwe na muthuri wakwa urongira hikirie uguo ni atia onawe bobo hauna hata Nitwacokereria tukumenyithia maria mangi turi namo. Igoti nirituite ekwirwo eri atharikira ya Dusit kuria andu 21 makwire thutha wa kuragwo na itoi cia Al-Shabab mena mahitia. Hussein Mohamed Abdile na Mohamed Abdi Ali manyitikanite na mahitia 21 maria ni hamwe na kubanga na guteithiriria gutabania tharikiro eri yahanikire mwaka wa 2019. Jenga Wambui ni anatarĩria. Mushirithania Diana Kaveza yonete ekwirwo eria gikundi gikananie kia Al-Shabab na mahitia 21 maria macungiririe gikuo kia andu 21 mwaka wa 2019. I reject their respective defenses and find them both guilty as outlined above and convict them accordingly. Kuringana na wiro uria wonekete igoti-ini, eria ya ni mateithirie itoi ithano iria ciatabanirie tharikire yo kwigwatira maratathi ma maheni ma kuonania ni arutwo niguo maingire bururi-ini, rekodi cia thimu ikionania uria mabangire njama ya guthondeka ibandi cia mathara kuhĩtũkĩra akaunti igĩrĩ cia rũrenda rwa Facebook gũkũ mbica iria matumanagira ikionania ũthiũ wa itoi igĩrĩ gatagatĩ ka ithano iria ciatabanirie tharikira ya Dusit. An act of facilitation means that the accused person must have done something that aids, assists,
enables or supports the commission. Ono magwetanĩtio na gũtũmĩra itoi mbeca akĩhũthĩra raini ya thimũ ĩrĩa yandĩkithĩtio kũhĩtũkĩra gĩbandĩ kĩa mũrũ wa nyina na ũmwe wa ekwĩrwo na ũrĩa warĩkĩtie gũkua. Mbeca iria irerĩkana nĩ imwe cia iria ciahũthĩrirwo kũrĩhĩra itoi nyũmba cia kũrĩa mehithaga mwena wa Mũcatha. Both lines were used to send money to the lead attacker. Tarĩki 17 wetandatũ nĩguo matua ma kĩoho kĩao merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Thegio Jenga nĩ riboti iyo. Kũngeneko mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti na mũno makĩria mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩnyihia ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra na thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kana gũkiania ndoro ya ũteti ihinda rĩrĩ. Kindiki ekoragia hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kĩwĩra kĩganda-inĩ kĩa Iria mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, tũrĩa Moses Gige aratarĩria. Kũringana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, atongoria a thirikari matigwĩtĩkĩra gũkia ndoro ya ũteti wa mwaka wa 2027, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mararongoreria kũrutĩra mũingĩ wĩra, akiruta mahĩtia arĩa mambĩrĩirie kampeni cia mwaka wa 2027. Sio kwa kelele na fujo na uchochezi. Na ndio sasa kwa sababu tuko area tunasema hata sisi tungetaka watu wetu wawe watulivu, watu wa kazi, watu wa amani na tusikuwe watu wa fujo. Hiyo ingine ya siasa ikifika, mnakubaliana na mimi jameni? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi tukae namna hiyo? Na msiwe na wasiwasi ya siasa. Kuna watu wanatishatisha watu hapa. There is no problem. There is no problem at all. Oho augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩmi na mũno makĩria arĩmi a iria, kuona ũrĩmi ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa ũrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene. Najua bado kuna matatizo madogo katika sekta ya dairy na tunayashughulikia kwa sababu bei ya chakula ya ng'ombe bado tunataka tuishughulikie ili iweze kuwa imeteremka kidogo, ndio mapato kwa mkulima iongezeke hata zaidi. Tuhakikishe huyu mtambo tumeweka hapa utafaulu, na leo tumefurahi kwa sababu wewe mwenyewe umeona maziwa ikiwa pa. Atongoria angĩ arĩa mekumanĩte thutha nake nginyagia mwena wa South Mugirango kaunti-inĩ ya Gĩthii makenyũrũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ. Hasira mingi bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Limuru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gimano Moses nĩ riboti yo tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ wa itũra rĩa Fathi mwena wa Kimende Lari naguo nĩ hobanĩirie ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe, kũrĩa ekwĩrwo erĩ metharire no matiganĩria ngari ĩrĩa ĩgũbokeirwo ng'ombe igĩrĩ iria cigũkuĩtwo nĩ kana ciraiyĩtwo kwa mũrĩmi ũmwe itũra-inĩ rĩa Tikonyo. Mũingĩ nĩ ũcokire kũmundia ngari ĩyo mũthemba wa Noah Mwaki na gũcokia ng'ombe icio kũrĩ mwene, na rĩu makĩenda maabitha a borithi gũkorwo makĩnyitanĩra nao nĩguo kũhukia ũici wa mahiũ ũrĩa maugĩte wĩhĩrĩirie mwena wa Lari. Mũingĩ ũrĩa uma na matokoya nĩ mamundirie ngari ĩmwe Mwaki ĩrĩa yuma na ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe itũra-inĩ rĩa Fathi Kimende na kũhonokia ng'ombe igĩrĩ iria ikũiyĩtwo na ciuma ngari-inĩ ĩno irĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kwendio. Kumĩra ũguo kũinũka tuona ng'ombe ikũrũkĩtio ũguo magũrũ, twaimania nayo thutha twathiĩ nginya harĩa reflector-inĩ harĩa tuona ngari ĩno nĩho yuma. Tuona ngari yuma nĩ kuohetwo ng'ombe ĩngĩ hau thĩinĩ ĩmwe, twamĩrũmĩrĩra ũguo ngari ya kũra bonnet buti yahingũka, herori tũteithirie hanini ya mũrũmuka yona nĩ ng'ombe yoka yatũhĩtĩrĩria ng'ombe ngari ĩno haha na andũ acio mora.
iyo ĩngĩ twacoka twaikũrũka hau kĩara nĩho tũmĩkorire yoherereirio. Muingi guku urakaya ni guthinio ni aici a mahiũ arĩa maratua kiugo na gwĩthara na ng'ombe cia gũkamwo iria irathinjĩrwo gĩthaka na nyama ciacio kwendio mbucĩrĩ-inĩ itiganĩte itukanĩtio na nyama kuma ithĩnjĩro-inĩ. Koguo ũici gũkũ nĩ mũingĩ na andũ aya marenda ng'ombe iria nene. Nikio ona matiramaka kana ni ng'ombe ciarire ya gũkamwo ng'ombe manene no matiratwara cia gũkama marathiĩ gũthĩnja. Ũguo na ici gũthiaga gũthĩnjwo. Maturire marima merĩ kiugo kĩmwe gĩkoragwo na ng'ombe nyinyi mori. Nĩwaigua na matinatindanĩra na icio mathiĩ matharia kĩngĩ kĩrĩa kĩna ng'ombe nene. Koguo marenda ng'ombe iria nene. Nĩwanyita tondu tũtũ tũnini hihi tũtirĩ na bei. Kumana na ũici ũyũ kwĩhĩrĩria matũra-inĩ maya arĩmi rĩu maiyũkĩtie njĩra ciao kĩũmbe iria kũringana nao nĩ iraciara matunda makĩgwatia borithi matikoretwo makĩigĩrĩrĩka ũthuthuria-inĩ rĩrĩa kwanyitwo mĩkora ona kana rĩrĩa mahũra riboti ĩkuruhanĩte na ũici wa mahiũ. Nĩ mũingĩ na ithuĩ tũthondekete na njĩra citũ cia communication tũtangĩtangatha. Andũ a mũrĩmo ũyũ maigua ũndũ magatũhũrĩra twĩ mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũkahũrĩra mĩrĩmo yothe tũgokĩrania tondũ gũkũ gũkĩiywo ona gwitũ gũtirĩ na security. Rĩu mendekithĩtie borithi gwĩka ũthuthuria wa aici aya kuona ngari ĩno nĩ ĩramenyeka na maratathi mamwe marĩa marutirwo ngari-inĩ ĩno marĩ na mũhũra wa mwene na mĩgendere ya biacara yake. Enda marute wĩra wa haraka wĩra ũtegũikara nĩ tondũ already hena evidence kana hena wĩra wa mwene ngari na ũrĩa ũtigire document ngari-inĩ na nĩguo ona mũingĩ witũ na bũrũri ũgĩe confident na borithi citũ na thirikari itũ. Patrol cia borithi cikorwo cigĩkĩka matũra maitũ tondũ nĩ mamenyete piu atĩ gũkũ ng'ombe nĩ iraiywo na gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Fathi Kĩmendera kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi mũno Charles, ũguo nĩguo maũndũ maikaire mwena ũcio wa Lari kũu nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ wa itũra rĩa Hillside mwena wa Pipeline ciĩgerera-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru marokire kũrũrũngana ũmũthĩ kũrũmĩrĩrwo hau kuo gitĩri thutha wa onjoria erĩ mwena ũyũ kũhithũkĩrwo mũthenya wa ira nĩ ekinaĩ na kũhũrwo rithathi kũrĩa ũmwe aracokire gũkua na gĩcanjama gĩcũngĩrĩirie kũhingwo kwa mahinda kwa barabara kana kwa ihinda kwa barabara ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mzee wa Nyama. Aikari makiuga atĩ ciĩko ici na ikoretwo ikĩhĩrĩra gũtarĩ macokio oro mothe kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Robert Maina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru nĩ aratarĩria. Mũrũrũngano ũyũ ũhanĩkire thutha wa kũrathwo na kũragwo kwa mũhũri biacara Jackson Mwangi wa Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 53 na ũrĩa ũratharĩkĩirwo mũthenya wa ira thaa 2 cia ũtukũ marĩ na mũtumia wake ũrĩa mahinda-inĩ maya arahonia nguraro cia rithathi. Anake maraingĩrire hau na marera mũtumia ũcio acoke maramwĩtia kila kĩndũ macokete maumĩte erĩ nĩguo mũthuri ũcio agĩthiĩ kũhinga mũrango rĩ mareciririe nĩ amamenya na maramũhũra rithathi. Nikashika simu akaniuliza kama anti amenipigia simu, nikamwambia hapana. Akaniambia nipigie anti yangu simu, nikapigia anti yangu simu. Kupigia anti akaniambia kujeni nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndipo tulifika hapa na mume wangu, tukapata watu hapa nje walikuwa wengi sana. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono. Kuuliza anti kwenye anko wako, akatwambia anko amepelekwa hosi, lakini hakujua amepelekwa hosi wapi. Aikari aya maugĩte thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo ũkĩmagagia na njĩra nene thengia wa gũkorwo mataraihanĩrĩirie na kambĩ ya borithi ya Mwariki ũndũ ũmwe na Pakawa. Usiku tunatoka tu watoto wetu 6 juu mtoto hata hawezi toka na ni wa class 8 ama form 1 aende shule peke yake. Tuko hapo unachungulia tu mtoto ndo apite hapo. Andu marara tha mundu na mundu akainamirira akoya maganda mau ma musiga nikumanisha musiga ucio urari wa thirikari na turenda kumenya uraumite ku tutigotiga kuandamana area no matatumenyithitie musiga ucio urari ku tutigukira ringi tondu nitugeretie kwaria MCA wa guku nitugeretie kwaria borithi nituthiete tumetite matiroka gututeithia gutiri undu turaria magatuthikiriria. Ni njuragano ikiritwo mukonde ni munene wa mbutu ya borithi gicigo-ini mbuge
gĩcunjĩ kĩa Naikuru ya irathĩro akĩranĩra ciĩgiĩ ũtuĩria kũhĩtana na tabania ngero ĩno. It is too early to determine the nature of the incident and the offenders until we can pursue and arrest the offenders so that we can determine whether they are on the service or they are normal criminals. Angĩ ona nĩ marecirĩria kũrĩa andũ acio magĩkorwo maikaraga no tũtirĩ na mũndũ wa kwĩra tondũ ũrĩa tũrera gũtirĩ maratũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Muno Robert Maina na riboti yo thaa mwahĩtũkĩtie ndagĩka 32 twamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona tũcokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Urudi kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Matu town mwaragianire twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens ndagika 5 tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 wareha na installment ni 330 uraigera deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka ũmwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndukagerie kwariria murata wako no mwe atire na thina no thokie ritwa riaku no riu utigirire ni wamenyerera ritwa riakwa kuro ikurea lea ahithitwo ni ndegwa ngai majomo ni wagurukire. Obsessive compulsive disorder ni mental disorder tando iguaga thiini wa spectrum. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarĩria mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Tacokeria tugutwara iharo-ini guku na kuonya fana wa timu ya iritu ya KCB muthako wa volleyball. Japheth Munala ari na uma wa kuhotana ligi ya muthako ya bururi rita ria gatatu kirumaniririo mwaka uyu turi. KCB rucio thaa 5 cia rucini marinagia thina nyarari cia Kenya Pipeline iri ngucanio ya mbere ikireka ria semi-finals ligi nene ya volleyball bururi-ini. Timu ino igakorwo itari na motungata ma muthaki wa gikiro kia ataka Belinda Barasa uria utakoretwo keigwa wega. Mwena wa arume GSU thaa 7 magithima na hinya na anake a fegi ya Equity. Finals ni wikendi ya kiuma twerekeire. Ogena kuo thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 17 kuria ogete kiharo giki gukorwo giakwo weru thutha wa waki wakio kurugama kuria wanjiriirio makiria ya miaka 4 mihituku. Minister Mvurya ekumagaritio ni PS wake Elijah Mwangi uria nake urutire mukana mururu ene kandarathi aria maraka iharo itiganite bururi-ini akienda marikie wira wao kana matunyo kandarathi icio. Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo ndani ya wiki 2, huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi constructions za stadium na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanya kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Torekeri hau tucokerie ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ ta mũtugo nĩ wona cihanda thaa 3 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa aramithi, nĩ mũthenya wa taũkĩro na nĩ mũthenya wa ng'ano cia nduthi. Tuma hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũcemanie ciahanda thaa 3.